Nĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũkuruhanĩtie mũingĩ, atwarithia a nduthi, maabithaa a borithi, mandagĩtarĩ hamwe na ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ makiuga ciĩko cia mbara iria itũngagio athuri na atumia kaunti-inĩ ya Kajiado ithiĩte na mbere na kuongerereka. Mũrũgamĩrĩri wa athuri na atumia kaunti-inĩ ĩyo akĩhinyĩrĩria bata wa mũingĩ gũthomithio na mũno makĩria arĩa me matũũra-inĩ. When it comes to violence, male are affected as well as female. And we will say it's high time that they come out, speak it loud without fear. I will also urge parents to start family dialogues on the table. Most of the cases are not being reported kwa sababu ya kuogopa stigma na kukua ostracized kwa jamii. Ciĩko ici ciĩrĩkanĩte gũkorwo irĩ o igũrũ kuona aingĩ rĩrĩa mekora hatĩka-inĩ ĩno makiraga na thĩna wao ni ũndũ wa kũguoyohio gũthitanga kũrĩ maabithaa a borithi. Wengine tunapigwa, labda tunadhulumiwa kihali ya kimapenzi, tunadhulumiwa hali ya kijinsia, lakini tunaogopa kusema. Tumefurahia sana kwa sababu sisi wanabodaboda tunapitiaga hizi maneno sana, manyanyaso ya aina mingi. Sometimes hata unaweza nyanyaswa kama mwanabodaboda, unaogopa kukimbia polisi. Ukeketaji ya wasichana, wanakeketwa sana. Unapata sisi wanabodaboda umeambiwa kimbiza mtoto hospitali, anatokwa na damu, kumbe amekeketwa. Matarĩirie thengia wa gũkorwo kwĩna mbara nyingĩ igĩtũngio athuri na atumia, ũruithia wa ciana cia airĩtu ũkoretwo gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũngagia kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ kaunti-inĩ ĩyo. Haya mambo ya ukeketaji na mambo ya gender based violence iko mingi sana katika hayo maeneo. Ni muhimu sana waweze kujua ya kwamba mtu akidhulumiwa anaweza akapata services gani wapi, anaweza akaenda hospitali, anaweza akaripoti kwa polisi. Nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari hamwe na kũrĩ mũingĩ kũnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra mbara ici nĩ ciahuka kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.